Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana mũndũ gwĩtwo Ng'ethe wa Cogi, asante sana. Kauga, you have hit the nail on the head. It's all about uthigu, to be able to walk with God. Kuma kũrĩa Lamu, mwagĩrĩirwo mũthuri mũrata wakwa etagwo Mũhũhũ. Kuma kũrĩa Lamu, asante sana. Na he athuri matwĩroragĩra mena haha, ona to athuri tu, nĩ gakundi ga athuri na atumia akũrũ. Matwĩroragĩra mena haha Karinde. Ha Karen. Thuri cio nĩ manjĩrĩte kaingĩ mũno gũtware ka afternoon kamwe. Tuikaranie nao. Na rĩ mũngũrĩre gatheri. Na tu ona njĩraga ithuĩ tũrĩ indo. Ore. Nĩ tũrĩ indo tũtingĩremwo nĩ kũmũhe kanyamũ. Nĩngũrĩa mũthuri ũyũ tũke tũtinde hau tũhurũkange. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkũgwetete ũhoro wa Songs of Solomon. Rwĩmbo rwa Suleimani. Rwĩmbo rwa Suleimani. Atĩ nĩ rwĩmbo rwa Suleimani 8. Kamuhari ga kanana hau ũguo. Akauga tũrĩ na kairĩtu ka maitũ nako gatiumĩtie nyondo. Rĩu rĩ tũgageka atĩa rĩrĩa gagakinya gakwarĩrio nĩ arũme. Akauga kangĩgatuĩka ta rũthingo tũgagakĩra mũnara wa betha. Rũthingo nĩ virginity. Nau nĩ hega kuuga ũguo. Kangĩgatuĩka ta mũrango ũgeragwo nĩ kila mtu. Tũgakagitĩra na rũirigo rwa mbaũ cia mĩtarakwa. Na rĩu ĩno rĩ, nĩwona ĩno nĩ njenji ĩno atĩ tũgakagitĩra, nona tũgakagitĩra ĩrĩa niĩ ndathomete rĩ, yaragia ũhoro wa kũhinga ũguo na mĩtĩ, nĩ gũkahingania. Ĩni no ũrĩa uma ũhana rũthingo, ũrĩa uma ũhana rũthingo nĩwe ũraheka gĩtĩo, tondũ nĩwe wĩna mwene rũrĩrĩ, tondũ nake atua kũrehe rũrĩrĩ, kũrehe rũrĩrĩ rũtheru, nĩ kũrehe rũrĩrĩ rũtheru. Na ndĩ na bunjo nyingĩ mũno, ndĩ na andũ marandera bunjo mũno. Mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Martin Magondu wa Mwangi, ageithĩke mũno Martin. Anjũria atĩrĩrĩ, wenda kũnjĩra we ndeto ĩno ũmĩũĩ o rĩrĩa ũgũciara. Ũraigua kĩrimũ ta kĩu we? Ũraigua ta kĩu we? Kĩu ti kĩrimũ tũngĩrorera. Tondũ rĩrĩ ndoiga atĩrĩrĩ, gũciara na nĩ njugire ũguo, ndoiga gũciara na ngĩaria gũciara rĩ, niĩ ndinoiga ũhoro wa kamũndũ, nĩ ndarĩirie ũndũ wĩgiĩ kwara mbũgũ rũũa-inĩ nwa ciara. Ĩni na andũ arĩa moĩ rĩ, nĩ moĩ nĩ harĩ rũũa nĩ harĩ mbũgũ, nona ũguo. Ũyũ mũtumia rĩ nĩwe mwene kĩgongona kĩrĩkũ, nĩwe ũrĩruta ũtheri ũrĩkũ ũyũ. Rĩu rĩ no ũkorwo agĩciara indo nyingĩ, to nginya oime kamũndũ. Ĩni no ũngĩkorwo ũgĩciara igongona mũthuri, no ũkorwo ũgĩciara igongona. Ĩko toĩ no ũkorwo we wĩna ihoya ũkoretwo narĩo, he kĩndũ ũrahoya Ngai na harĩ ũndũ ũreka na igongona, ũgacoka nĩ ũrenda igongona rĩu rĩaku rĩa ihoya rĩrĩ rĩnyitane gwaku mũciĩ. Na to mũtumia nĩ mũtheru nawe mũtheru, mũkanyitana nĩ mwara. Kandũ nona ũguo, tũtione igongona rĩrĩ rĩrĩa ona okorwo nĩ igongona ũreka gwaku mũciĩ rĩ, ĩno nĩ kũiywo ndĩmũiye mũgambo. Tiga ndĩmũiye mũgambo haha wewe, tondũ rĩrĩ tondũ rĩrĩ ũguo reka rĩ akĩrĩ igongona, kogwĩka ũguo mũtarĩ ndũgũ na mũtumia. No wĩkio we ndũĩ we ũngiuma gwaku mũtarĩ rũmwe na mũtumia, mũmenane kĩroko ũke ũguo kũinũkia kĩng'oria kĩrĩ Ngai, no ũguo kũinũka na kanyamũ, tondũ we nĩ pati yaku. Na nĩkĩo ũngĩkora wahikia mũtumia, which is quite unlikely, atĩ ũhikie mũtumia kwao kwĩna mbara nyingĩ mũno, mbara nyingĩ. Ũigue kwao mũrũ wa nyina nĩ ahũrĩte nyina, ũyũ nake nĩ ekĩte o, mũirĩtu ekĩte o, ũkore nĩ mwahikania ũguo. Kĩndũ kĩmwe mũbatiĩ kũmenya no atĩ nĩ kũhara nĩ kawaida, mũbatiĩ mũkorwo mũtarĩ onakĩ. Ĩni ũtatiga ndakora kũrĩa atigire kĩ kwao mbara, oka gwa gũkora kĩ oyo ithiti wa irigi no ithiũrũra nĩma. Koguo we mũtumia rĩ akoragwo pati ya kĩrathimo gĩaku,
na kĩo gĩaku mũkanyitana tondũ nĩ kĩgongona mwathondeka kĩgongona gĩkĩ kĩretwo mũciĩ nĩma koguo nawe mũgĩthiĩ gwĩka igongona rĩrĩ nake rĩ na nĩ mũtheru nawe mũtheru rĩ kĩrĩa mũkũrongoreirie nĩ gĩgũtuĩka ũrĩa nongorio cianyu nĩ igũtuĩka ũguo nĩguo gũkũhana right okorwo nĩ ta rĩu tuge uma na igongona rĩgiĩ mwana nũĩ mũgĩkũyũ ona atoiga igongona ũkona atĩ no nginya hakorwo mbũri aca no tamba woya atĩ gĩko gĩkĩ ũrĩa ũreka rĩ nĩ igongona na kĩu nĩ kĩgongona ũrekĩra kĩgongona-inĩ rĩu nĩ atĩ ũreka ũguo ũreka rĩ nĩ gĩgũciara maciaro no anyita ũguo nĩgetha ndũgagĩke ũguo atĩ nĩgetha ũhorie mbara atĩ uma kũna waruta waganu na kũu wacoka waũrehe mũciĩ tondũ nĩ wenda kũhoria waganu ũcio rĩ wĩke igongona rĩrĩ menya nĩ transfer ya igongona rĩrĩa uma narĩo mũthenya rĩrĩa wareha okona kĩo cio arakometwo nake nĩ mũndũ ũrakuithĩtie mũka nĩ araneirwo gĩkuũ kĩu nĩkĩo thecire watwara mũciĩ na mwĩteme ngari ndoragia ikĩhoha ndũngĩũria koguo no nginya ũkorwo wĩharĩirie nĩma mũthuri ũngĩ ũretwo mũrata wakwa mũno wa ng'araria tagwo wa mũciko wa mũcirũ wa Njoroge harĩa ng'araria anjia ngũgeithie mũno ndageithĩka akanjĩra wakinya hau ng'araria utige kũhĩtũka hatarĩ mũndũ ũĩ hau wakegera hau ũgakĩgeithania thikũ ici kũrerwo drop pin nake nĩ agĩkorwo na kanyama hau mũno very nice rĩu rĩ haha naho rĩ ciũria ikaingĩra nĩ ũndũ wa gũthinga kũrĩa ũrĩa Njenga na mũgeni my brother anyitĩte mwana wa mũirĩtu wakwa rĩu ũyũ tũngĩmwĩka atĩa tondũ nĩwe twatigeirwo nĩ baba tũmũcaragie ndeithiai anyitĩte mũirĩtu wa my brother anyitĩte mwana wa mũirĩtu wakwa koguo anyitĩte nyina nĩ mũtumia arauga tamuka mwana wa mutumia ũyũ rĩ akanyitwo nĩ brother yake brother ya mutumia ũyũ ucio ũngĩ nake auga mimi naitwa Mercy my uncle ya mama yangu ambaye tunamuitaga guka alishika dada yangu dada yangu mdogo sasa huyu brother ya shosho yangu tunaweza mfanyia nini haya huyu ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ good morning Kĩmũrĩ niĩ ndĩna ihoru inene tondũ ndacokire kũmenya my husband na kairĩtu gakwa our daughter in brackets ni maragĩkomania he has loved this girl for a long time ndĩroka ndĩrerwo ũrĩa gũthiaga amũtwara thukuru what should I do I feel like killing myself kwĩũraga no kĩrĩa tũngiuga rĩ rĩu icio tondũ nĩ ciũria ihanaine nĩ thang'atũ nĩ mũndũ nĩ aremwo nĩ gwĩkinya kũremwo nĩ gwĩkinya na ndeciria atĩrĩrĩ tũngĩaria ũndũ wĩgiĩ atĩ mũndũ nĩ akoma na mwana wa mwarĩ wa nyina kana nĩ akoma na mwarĩ ucio ti ũndũ tũbatiĩ kwaria o haha tondũ ti gĩthomo gĩtwaranagwo Njenga atĩ ta rĩu we na mamu wanyu wa mbũi kairĩtu kau ũngĩkona ũguo wonaga mamu wanyu biũ nĩma ũngĩkĩona mũndũ ũgũcoka hau amũtue mũkarĩ ũrona thĩna ũcio ta ũrĩ o haha nĩ ũrĩ o haha mĩtugo-inĩ ũcio mũritũ ũcio wĩ haraihu mũno ũcio wĩ mũciĩ no nginya tũcoke na kũrĩa mũciĩ tũmenye atĩrĩrĩ thakame yathukanĩirwo kũ na nĩ ndĩrakwĩrĩte haha ngakwĩra nĩ ndĩrakora cases icio igathiĩ na harĩa thutha ikanyitana na mĩgũnda ũgakora atĩ mama nĩ akoma na mwana wa mwarĩ wa nyina toyo rĩu ũrauga wacoka na kũrĩa kwao rĩ ũgakora atĩrĩrĩ mena mũgũnda marutĩte rĩngĩ ũthoni-inĩ kana
mutumia uyu ri mugunda uria aragaya ringi oko ni aragaya mugunda kwao ri ringi wari kirumi no guo riu acoka guku kaundu gaka gagacoka gakeyumiria na ti ku justify ndungi justify giko kiu ni giko kina magigi na ini wi kiu aciara ni ugikora hau mbere wagiciarira haha wakoma na mwana wa mwari wa nyukwa ri riu umenye wakoma na nyukwa nima riu githi ndo thina uria ungiuka ni undu wa gukoma na nyukwa githi ndo ugukora na hau mbere no riu ri tutanajia gutwara guthie guku kana kumu blame ri ndagikite wega ona hanini ni undu muru no ni tucoke ikinya rimwe na thutha na njenga tarora uguo ndagutariria ha ndagutariria tiriri nginya significance ya njohi no gwikirwo bibi na gwikirwo makara ithe duona ni kaundu we maitho-ini maku kuona ge kaundu kahana no nuona niko karagiria muci uyu uthahe nima to ni kwamenyekana riu hari undu wagirwo ni kungithahira haha ri tuguthie generation igiri tutuite kauti kaundu generation ici igiri ri tukirite uguo ri nicio gakora kiundu giki kiundu giki gitigo kiaciarwo ni generation tu assume tuoka haha generation ya keri ri hau ni hongero ya gerero riu koguo ri baraginyo hare tucoke hare ati mucio witu wairigurirwo ha haya eni uthia ogakora ati bara ici ya cia kairitu gaka kanini mundu uyu aranyita ni tondu kairitu gaka regio ni mundu na muthoniwe na thiri undu arihitwo wa cucu gaka kairitu karanangwo cucu uyu na kuria thutha ndari mugure akorwo uyu niki arekirwo ngoma cia kunyita mwana we ukore cucu ucio ndari mugure na kuria thutha ni ugwati munene muno kugucoka gutiri undu ungi ungika na guticoka go ni uria twendete ati we ni urenda unjire no twende ati tutura twaragie na guku ati na rurua rwa mburi acha no twende tugiko tuthiite na mbere no twageria undu wothe uracoka gacokoha o haria no nginya tugucoka we ni kurikia turarikia uyu arauga atiriri ndeithiai gwitu gwiki undu kia cousins gukomania. It has happened and now it has almost become like a norm. Akauga, it has almost become like a norm. I don't think there is any cousin who has not slept with each other from my father's side. Please help. Nyugurani wa showe. Ugurani wana kugwa showe. Niru racio rara ndurwo muthe. No umenye witagwo thukaniri wa thakame. Ni uthukaniri wa thakame. Na ungicoka githomo-ini ni ugukora riri. Ukoraga ni kanyamu tweragwo ketagwo Oedipus complex. Hari ati mundu ne oende gucoka kihumo giake. No guo ni ta regret ya uko ciaritwo. Ni ta regret ya uko ndaciarirwo. No ende ucoke na kuria oimire. Ni ka undu ni thio midrahitha. Ni undu muru muno. Koguo ri we mundu murume thino ni kuregete. Hindi ria urakora ugicoka guku muci. No batie mwethe kiu kiratuma guthio guo. Kirihwo na oko ni mwikite uguo mũtahĩkio. Ni mwehererio thukanĩrio ucio wa thakame. Ni tondu uguthie utambanetie uge utambirie ciana tondu igwa arauga o ndegwiciria he cousin kou matahutanĩtie. Ugithie level eno engiri oguo raigwa cousins uguo ri king'uki kingitua kuingira kiu gigwitwo mukingo ri ureciria gikunina andu aigana gikunina othe family ngima ngima kana oigwe riu tugithie level riu eno cousins ni makomania ciana ici maraciara ri ukore ciothe ciatuika cia hura omwe nigetha nyumba ihingwo muthire biu ni haya tukirikia riu kia mwico dagitari fulani anajira undu uria munene muno mena kihanaguo ni ati
indo ici gwĩtwa gonorrhea, syphilis nĩ njoku na njĩra nene mũno. Na the most unfortunate thing kana ũndũ ũrĩa wĩ wa kĩeha nĩ atĩ arũme akuma mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ nĩo maroka na mĩrimũ ĩno. Icio no ndũ icio ciothe. Rĩu no tũgũ ona wiki ĩno ĩngĩgũka no tũgũthiĩ na mbere tũkĩũranagia ũhoro wa ũthingu nĩguo rĩu tũkĩingĩra harĩa ha rĩrĩa wathiĩ wakomana na kũu na mũndũ ũngĩ kĩrĩa warehe mũciĩ kĩrĩa wataha mũciĩ mwendia rũhiũ arĩ ũ mũtheci gĩkuũ nake no nĩ hatũgũcokia nĩma nĩ ũrauga mbara nginyo no tũgwĩka atĩa nĩ tũgwĩtana mũcemanio nĩ arũme tũgũcarania nao nĩ athuri tũgũcarania nao nĩ atumia kana nĩ atĩa tũgwĩka mũthuri. Ndakwĩra atĩrĩ njenga ndakwĩra ũguo hĩndĩ ĩrĩa tuma ofea ndakwĩra ona ũngĩikara haha warĩrie mũndũ ũmwe tu amenye addiction ĩyo ũrĩ hana nĩ wateithia rũrĩrĩ nĩ wanyita itemi rĩaku na nĩ tũigire tũtige kuga athuri mahanire kana atumia mahanire uga we wahanire atĩa niĩ hana atĩa na kĩrimũ no kĩo gĩtacenjagia meciria na ndũkanjĩre korwo nĩ addiction ya njohi twĩ nayo atĩ mama na ũgĩ ũrĩa wĩ naguo we ndũngĩhota kwĩruta ĩyo ya ngomanio no nginya tũkwĩruta ũreciria nĩkĩ kĩratũma atĩ ciana cia mĩaka arũme a mĩaka kuma 35 kwambata ũguo nĩo mararehe maũndũ maya nĩ tondũ nĩo mena kabia nĩo mena kanyamũ nĩo mena kanyamũ na orĩ marathiĩ kũ deposit kũ gwĩ ciana citũ mũndũ wa kuma mĩaka 20 icio nĩ ciana citũ njenga twĩ nawe nĩ irĩtu aitũ koguo nao nĩo marakua marayoka madepositĩirwo koguo nĩgetha matambĩrie rika rĩao na ithuĩ na haha tũthire nĩ wanyita ũguo rĩu ndathoma ngathĩti haha Nation handũ ĩraria ũhoro wa rĩrĩ atĩ contraceptives itirehaga cancer nĩ wanyita ũguo na nĩ kabicha ke hau it's okay no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa we wagũrĩra mwana waku kairĩtu ndawa icio rĩ ũngĩmũgũrĩra mũtĩ wa thamuni rĩ kĩbandĩ athiĩ naguo cukuru rĩ angĩũka ataninĩte rĩ tamu ĩno ĩngĩ nĩ ũkamũgũrĩra mĩtĩ rĩ ũkamũgũrĩra ũmwe na athiĩ nini ũyũ bagiti ĩno ya contraceptives rĩ githĩ to nginya nake kĩmĩnine githĩ ndwamũtũma wĩra koguo ĩcoka mũno ũyũ ũngĩ ũnegene na nĩwe wĩkire ũguo ũrute wĩra na ũrute kĩhinyio githĩ tiwe wĩkire ũguo mwĩtemengeri nĩ ũragia kĩhoha airĩtu aitũ nĩ tũmarere tũkĩmonia kuma kĩambĩrĩria ũhoro wa ũthingu na ndũngĩruta ũthingu njenga ndũthomithagia kĩrĩa ũtarĩ na no nginya ũtue matua mũthĩ uge atĩrĩrĩ niĩ ndikwananga ona ũ na wewe mũndũ rũme especially ithuĩ arũme tondũ nĩ ithuĩ tũhetwo ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ Ngai ithuĩ arũme nĩ tũthingei tuge atĩrĩrĩ ma niĩ ndikwĩyananga aja ndikwĩyananga waga gwĩka ũguo rĩ twakinyia ũhoro mũthia twagitĩra ciana citũ twagitĩra airĩtu aitũ na twagitĩra airĩtu aitũ twagitĩra rũrĩrĩ tondũ mũirĩtu na tĩri nĩ kĩndũ kĩmwe nĩo manyitĩrĩire rũrĩrĩ twaga kũmanyitĩrĩra githĩ tũtiagĩthira mere kwa heri na nĩwageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Togno akauga geithia gaceri gaitũ nĩguo ndageithĩka Togno na ndakena mũno nĩ mũthuri ti njenga nĩ tugaga atĩrĩrĩ ti haki yaku gũkorwo wĩ hau ũngĩkairĩire hau kana ũguo njikaire ona ũkorwo tũkĩaria ũguo ona ũkorwo ũĩ ũguo ona ũkorwo we ũĩ ũguo rĩ no privilege nĩ kĩheo kĩa Ngai tũgacokeria Ngai ngatho tũgacokeria mwĩroreri witũ ngatho na onake nĩ gũkorwo atete mahinda make gũtũthikĩrĩria na ndũmĩrĩri ĩyo rĩ athiĩ ere mũndũ ũngĩ o wothe atĩ rekei tũthinge twethe njĩra na tũhoe Ngai atũhe ũhoti wa gũthinga nginya rĩrĩa tũkonana rĩngĩ Ngai wa muoyo mũrathime cumania Friday tũgathiĩ na mbere na ũhoro wa gũthinga nĩguo rĩu arũme mwĩharĩrie tondũ Friday nĩguo rĩu tũkerana mwendia rũhiũ marĩa
na mutheci gikuo tugita mundu mutheci gikuo ni mutheci gikuo ni mwendia ruhiu ucio no na kiri urarehe gwaku riri urathie riu ugika maundu maya na we ukubangite thabari ya guthie Naivasha na kairetu kene garura mbao ukubangite thabari ya guikuruka gicuwa-ini uthie ukamuramure na ti magatheti garura mbao mutindie thayo mungirori magukumia ni ndauma ndathie gwitu mwe muto twina tumaundu twiri tutatu turekeka mwena ucio nake Jehova Ngai ri amurathime bye wa Ngai